term, nani wa term moja, nani wa term mbili. Sawa sawa. Hizo term tuziweke na huko mtu aende nazo kwao, tukutane na huko kwa barabara. Kwa hivyo kuja kwa Senator Mara. Asante sana. Asante sana ndugu yangu mdogo bwana Msheke, Mheshimiwa Msheke. Kwanza kabisa ni waamkue, hamjambo. Hamjambo tena, na Mungu ni mwema na kila wakati. Otoguo mwaigua de twajitagwo Mara no makiria moguo ndoka niguo tukorwo twina inyue meraho ya umuthi niguo ngorwo ni na opportunity ya kurehe rambirambi ciakwa na cia family yakwa na a very large fraternity ila tukoretwo tukiruta wira nayo thiini wa siasa, and especially acio twarugamite nao tutakotire gukorwo twi successful like His Excellency the Governor. Governor, I did not have the opportunity to meet your sister, your beautiful sister Penina, but through you I want to convey those condolences. Now please accept them. Family ya Penina na family ya muri nyuothe onawe. The governor is a good friend of mine. Now we've walked a long journey together politically. He has been successful, lakini ya pia hata mimi na matumaini kwamba very soon nitafanikiwa. Na governor, Americans say, if it is not broke, don't do what? Don't fix it. And sitting there, kulingana na uria ndaigua meario na uria ni njui mwenyewe, this is not broken. So we are not, am I saying the right thing? This is not broken. So we are fixing it. There are challenges along the way, but I'm sure you are equal to the challenge and you'll be able to attend to them. On behalf of all those leaders, Dero Jaredie ne Bwana Msheke, we are here to stand with you and the family. Na tukurie through you the family, mwetekere, toru gutiru rugi tugika, no na ithu tukurugama nawe na njira ya mahoya as you celebrate the life of your beautiful sister. When I was coming here, I talked to one member of your staff. Damuri hii governor ekuo. Ajira governor. Kuma riria Penina ahurukire ndari oima muci uyu. What does that tell us? That Penina was not just your sister, but there's somebody you've held very close and dear to your heart. I know you've lost a person that you love, and so has the rest of the family. To all of you, poleni sana. Gohobdi na githukia mathaa Bwana Msheke na gitekia governor aikarire juge na Gikuyu kuringana na uria ndaigua we mwega kuringana na uria ndaigua na uria njui nie na ndimui kindu kiria ngumuria mumuhe mathaa manini orugo ndirabundithirie karanga kuhura golf riria free agoka mufundi aya. It looks like he has the potential na nitogweka uguo governor. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much Senator Mara. Ucio muthuri ucio ararugama ucio ramukaribisha no marali ya kiama kimwe kia Jubilee kana ya kiama kimwe kia Jubilee wenwe chairman wao likoguo umuhuri wa mushalisha no mwaka gia mukaribisha auga asante sana. Julie na gitio kinene muno ari othe mararugama kundu kungitiga guku kafete guku kafete please rugama iguru ni njui twina muthuri murata witu muno governor no cio JJ batu mahurire makofi no ngi urenda no ngari we ni tui maundu maku ni witikirire kunyitira iyo nawe maku ni ugwetire JJ no tugukuhe gikero oya guoko tu oya guoko tafadhali tondu wa mahinda oya guoko aya muthuri wetagwo JJ. God is good all the time. Jitagwo JJ wa Murigi na Excellency, on behalf yakwa na ya andu yothe akuma kuria Gatundu South ni ndarehe rabirabi ciakwa kuri family yaku na your sister ciana ciake. Ithuĩ nĩ tũĩ tondu tũrĩ andũ a Gatundu
nitui Ngai witu ehunjagia agika maundu maria turona na maitho mandu ta memega nake ehunjia agika maundu maria turona na maitho maitu ta memoru. Koguo may your sister rest in peace. Na nie niui governor ona kungikaga andu othe Jeje wa Murigi akoro thutha waku na roraga na thutha akirora no wi thutha wake tukoragwo hamwe nawe tugithie na mbere. Ngai wa murathime na gwike wega na he undu ndoria wanyu haha he hindi ndironete twandikitwo ni ututwarite France nake tiketi yakwa munene kaya githire ko. Haya sawa na wigwete tukuritwa na kuria mundu araruga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nditagwo Dama kana Damaris wa Buyo Igajo na ndugama kuria Kiamba. Already negwetetwo. Governor, we've come to bring our condolence to you and your family and the children of Winnie, that God give you strength during this very difficult time. Ithuĩ andũ a Kiamba, kwĩna andũ a Kiamba haha? Andũ a Kiamba mũtikĩoe guoko ũguo. Andũ acio me wĩra ũgwethera kura kana atĩa Magi? Twĩ wĩra ũgwethera kura. And we will make sure that you deliver Kiambu to the next level. Asante. Tupigie Dama makofi mazuri. Waliitwa tu na kurora rugama. Governor na familia yenu, pole sana kwa sister yetu Penina. Mimi naitwa Lifondo Charles Kamau. Mimi nimesimama miaka 30. Mimi ndio nimesimama kiti ya bunge miaka mingi kuliko watu wote hapa. Sasa lakini wakati huu tuko na bahati kuwa na governor na mimi mambo ya governor anaenda paka 2034. Hiyo tumekubaliana. 32 After that watu wa Kiambu tusikubali kuchukuliwa macho na watu wa kaunti zingine. 2032 amekuwa senator miaka 10. Akuwe governor miaka 10. 2034 akuje no. President miaka ngapi? Haya. President miaka. Tupigie Livondo kofi. Watu wa Kiambu tujipange, tusingojee kaunti zile zingine tupange. Tuko na mtu wetu hapa, hako na experience, hako na mambo ya kusaidia wananchi. Makofi. Asante. Asante. Na upokee. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Comrades power. Comrades power. Governor and the family, to save my condolences na Ngai endere kumuhe hinya during this hard time. Nie njitagwo Kamau wa Bio. Maundu maria mukoretwo mukiona makihanika guku been at the forefront all through. Koguo maria muonire Nairobi kuria county governor ndiegucereire tondu ni ukoretwo ukiruta wira. Ona njiguaga andu aya matirutaga andu aya matikoragwo na aramu tondu o gicagi gutire gicagi giteta njogo thate. Koguo othe ni njui mokiragio ni tucui twa governor na njogo cia governor. So wendere kuruta wira na tondu you are the right show ya kuonania bottom up na nikio tutagucereire na wendere kunyita wendere kuruta wira thiini wa county. We are seeing the evolution work through you. Otherwise guku kungi guothe ri tukwenderea gwika atia o kuhingura na hindi imutirigire ni ihinda ria Gen Z ni ndari kuo 2022 na ihinda riri ndarugamite Limuru na thaa ici no ngurugama Limuru MP. Koguo andu a Limuru tuonane kou na ni Gen Z. Tuurire Gen Z makofi maingi. Asante sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Philip Wawerwa Mbogua na ndirarugama giti kia MP Limuru. Na githe hau tiho turi na ni ithuĩ turaruta nginya aria marugamite miaka 30. Governor, Your Excellency, our condolences, our deepest condolences. Bible yugaga atia they will know them by their fruits. Makamamenya na ki na maciaro mao. Na githe tutionete maciaro ma governor. Nimo monete. Murake muruta mumutware ko. Ngai amurathime. Asante sana. Ni wega tondu na take time tumuaria maya wigwete ritwa. Andu aitu muriega. Muriega ringi. Hamaritwa nie njitagwo Kuria wa Ndongo kana Kuria Kikuyu na Kuria Kikuyu mwigaga mugwiti uraihu mugwi ni ururu. Neguo. So Governor, tumekuja kuleta receipt zetu za rambirambi. Pole sana for your sister na tukurugama nawe. Niĩ ngwire 2022 ndiakuhire kura ya governor, lakini 2027 ona no ngune wikarage. Haya,
Roja muceke riu nie njuge tu muico ni ndamuthikiriria na ndaigua wasiwasi wanyu na nie ndiaragia siasa macakaya ona umuthi ndikwaria no ndimwire gavana mundu ucio urauga ni agukuinukia atana kuinukia nini ngwamba kumuinukia mbere. Asanteni ndagama mumbunge kuria Kikuyu na nie nini ngumwehereria thu ya ruriri. Asanteni sana. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wamama Bwana asifiwe. Wazee Bwana asifiwe. Governor na family ni ndari rabi ciakwa nie njitagwo Virginia Wangari wa Thuku na nie ni nianga ndaigua nyumite haraihu muno na Nyanduma ward Rari constituency gite kia MCA. God bless you sana. Thank you. Aya, nake tumwitaga wa Gonyo Wanyoko ararugama MCA guku niwe urehutia muthuri ugwitwo endigite-ini tondu ndini arathire ite kia MP nake muthuri etagwo Matiangi nake akoragwo murima uria tumurira makofi maingi. Asante sana. Thank you muno munjitikirie tu hau ni mwahingisha na ndigwitikira kuhehererwo ringi tondu mwaheherera mugatuma tute njira. Ndenda kwa niaba ya wote ambao wamewahi kuwa kwa kiti, naomba kwa heshima kubwa tumkaribishe ndugu yetu Jude Jomo ili aweze kuleta rabirabi zake. Thank you. Ngai ni mwega na hindi ciothe muriega. Ciana cia Winnie Nyambura na gavana witu na family yothe ya Winnie itikira iheane ndumiriri ciakwa cia rabirabi on my own behalf, on behalf of my family. Ndiramenyerete kuona on behalf ya andu ake Abu no ruto matigithurite no njuge tu on behalf ya andu ake Abu constituency ni ngwenda kuheana ndumiriri ciakwa cia macakaya na nyumiririe governor na family yanyu na ndimwire ni Ngai urutite wira wake na wira wake nduragio ciuria tondu in the first place noe watuheire Winnie na noe weka atia kwa muijira tondu arikia kumenya ati wira wake ni arikitie. Ndikwenda kwaria muno tondu mathaa ni mathiete ni ngubangite hihi ati ndahota kuina karwimbo no ndagire gathina kau ga karwimbo tondu mwarimu ule wathomithagia rwimbo thiini wa kirathi giakwa gia standard 1 riria okire guthura kwaya agitwira tuge dole mi fa solati do anjirire ati nie ndiraina ta kiura na kumanagia hindi yo niguo athukirie my what would have been a very lively and successful music career yathiriirio hau taya murona haha Samido na muratagwo mangiukaga kuri nie for consultation no career yakwa ni yakire atia ni athukirio na nikio he bata muno uhoro wa githomo ukarorwo na nikio nguga atiriri governor ni uraruta wira mwega muno wa githomo especially in our ECD tondu korwo mwarimu ucio wakwa ni encourage hindi yo umuthi githe ndingikite kindu kinene na ndaingire na mbia nyingi ukira Samido no riu yakwa yathukiire ki yathukiire hau tondu kuringana na githomo kiria ni thomete njui ati icokia the return on investment thiini wa githomo the highest is at nursery school kuria ciana iri na utanoka ciana citu irathomagira cukuru itahua na cukuru. I was ashamed toni ndaingire ndathurirwo ndirathuritwo Kiambu for 10 years. Objective yakwa ya mbere yari ya transform githomo na ono muthi ona ingika atia thiaga ndina mwitio with my head high above my shoulders ni kumenya ura ndathondekire githomo thiini wa Kiambu but ciana iria twarehagirwo standard 1 ona itiakoragwo ikimenya iraumaku tondu kumana ari gutirari cukuru. Today twarora thukuru iria ithondeketwo we have very good schools na mwana ona enda githomo thiini wa haria akiambiriria twamuteithia muno tondu eguthi na mbere endete ki endete githomo. So on behalf ya twana tuothe twa Kiambu County ni ndagucokeria ngatho muno governor ni wira mwega muno wikite atia urutite na andu aria angi othe me concern na maundu ma githomo kuria guothe mari uguo noguo tungihota guteithia andu aitu.
ikwenda kwaria makeria ngũkanithengio mũno Ngai akũrathime na ahe ũhurũko wa tene na tene muoyo wa Nyambura Winnie. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuhorere mheshimiwa makofi mega. Mheshimiwa hindi ya Ngai agagwĩtĩkĩria ũcoke gĩtĩ-inĩ ũgaturorera rĩngĩ horo wa interest rates o rĩngĩ cigaika ikũrũka. Ithe ndarutire wĩra mwega, kĩu nĩkĩo kĩratũ tũkũririkanaga mũno nakĩo. Asante sana. Naomba sasa tuenze kufika twina madam ũrĩa watũrĩte arĩ deputy governor wa Kiambu County. Rũgama ũgeithia andũ ũguo. Tuhurĩrei madam makofi mega mũno. Asante sana. Nĩ njũĩ nĩ agũkĩte haha mbere tondũ nĩ aheirwo wĩra wa ũkorwo wa board ya tumĩtaga board ĩrĩkũ? Public Service Board. Tumuhurĩre makofi mega. Sasa naomba ili tuweze kuingia kwa county assembly yetu, naomba majority whip uweze kukaribia hapa, uweze kuonekana ukaha nigetha wonekane wega we mukuhi we hau woka mbere ukaraiha marauga ati we muiru we hau thii ndoroneka. Tumuhurĩre makofi mega na nengero microphone geithania na nigetha. Thank you very much majority, His Excellency the Governor. Na inyuothe mukite nigetha tuomboreze murega inyuothe murega ringi tetagwo jetwo mwajitate majority whip na nä ndä rä twa rä ngä Mũnga wa Mbũyũ manjĩtaga mũkarabati kũrĩa mbunge. Wĩra wakwa no kũhutia haha na harĩa, na nĩkĩo mũrona hau tũkinyĩte mbunge itũ ya Kiambu. Twendagwo tũsambaratike, twendagwo tũharagane, twendagwo tũhũre gavana wa Matangi, lakini sisi tukasimama kidete na tukasema haitakuwa, na hata wa leo haitakuwa. Ithuĩ tũramera magerie maũndũ mau mangĩ mothe no kũruta wa Matangi through bunge ya Kiambu iyo sahau. Asante sana. Tumuhurĩre makofi mega. Minority whip rũgama. Tũhũre mũthuri ũyũ mũraihu makofi mega. Ũyũ asanti meke wega ũguo. Marore wakĩmonia mũgongo nĩkĩ mageithie tu mere hai. Kumera hai na kumera nikoria ka marega ringi uguo mwerwo ni muhiuria wa Mucharicha wale nini bunge ya Kiambu. Pole governor ciana cia your sister odo akurus mundu murendete ndakoragwo ngihika muceke utungu ngimwira andu ni maikarire muno na ndikwenda tuikare muno na kũndũ ũcio kwenda gukinyia ciugo ciakwa hau. Asante sana. Asante sana. Tumuhurĩre makofi mega. Naomba sasa tuweze kukaribisha the minority leader akuje aonekane. Athuri mathurirwo na kiama kia Jubilee nimeyũkĩrĩirie mũgogo ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno. Mahũrĩre makofi mega. Aya. Asante majority. Mwathani agocwo, mwathani akumio. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa njĩtagwo Joe Kĩgara, athuretwo kũrĩa Gatũndũ ward yetagwo Ng'enda ward, na ndũgamĩte haha ndĩna njĩkĩte thũmbĩ icio igĩrĩ. Ndĩ mũjumbe wa Ng'enda ward na ndĩ mũnini wa arĩa ndĩ leader wa arĩa anini kũrĩa mbunge. Gavana nyuma kũrĩa Gatũndũ handũ hetagwo Mũtomo, nĩkĩo ndacererwo na andũ acio mandũmana ndũmĩrĩri yao ya macakaya, na niĩ no ngũrehe yakwa handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ ha arĩa anini. Speaker aratheka tondũ matũraga maugaga atĩ arĩa anini no andũ atatũ, no tũkoragwo tũrĩ aingĩ na mũgambo witũ twĩna whip ũkoragwo ũrĩ oho. Gavana tũrakũhoera wendi mwega, tũrakũhoera ũtwarithie Kiambu wega, na niĩ ũhoro wa gũkũruta ndawĩiguĩra haha. Ndiĩ ndaigua ũhoro ũcio, nĩtũgũkũhoera na waigua rĩmwe inegene kũrĩa mbunge kĩmwatheka. Mwaigua inegene hanini mbunge mathanwa meikũnia matiaga gwĩka atĩa, no tũrakũhoera ũrũnge Kiambu itũ na mwathani Jesu nĩ agũteithia. Asante sana. Thank you so much. Tupigie